Ngeithi nyingĩ mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ndereti na arutwo. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ, mĩgomo ya arutwo, ũnyui wa njohi o hamwe na ciĩko ingĩ itarĩ nginyanĩru. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti ya arutwo kuma cukuru itiganĩte, arutwo a mĩaka kuma 13 nginya 18, tũkorwo tũkĩaria cararũkũ, tũgĩtemania hatarĩ mũthutũkanio tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩraria kĩngĩ. Oho ndĩ na aciari erĩ o hamwe na arutani erĩ arĩa megũkorwo makĩarĩrĩria arutani na aciari gũkũ bũrũri-inĩ makĩruta mawoni mao. Na tũkĩrora cukuru iria cikinyĩtie mwena wakwa wa ũrĩo twĩna State House Girls, oho twĩna PCA Ngemwa Secondary, twĩna Kamburu Mixed Day School, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka, twĩna St Teresa Gatura Girls, twĩna Kenyatta Girls na oho twĩna Ngong Township. Ũhoro wanyu arutwo? Ũhoro wanyu? Karibuni sana. Oho haha mbere twĩna arutani erĩ o hamwe na aciari erĩ, na tukĩrora mwena wakwa wa ũrĩo twĩna mũciari Penina wa Kĩromo, karibu sana. Tukĩrora mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũciari ũngĩ John Chege, nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩkinyia. Tukĩrora mwena ũyũ ũngĩ twĩna Regina Machaga. Thengio nĩ gũtwĩta. Aya, tukĩrora haha mwena ũngĩ ũyũ wakwa wa ũrĩo twĩna mwarimũ Simon Kamau. Karibuni sana nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra na gũka. Rĩu rĩ, tũngĩcokerera kũrĩ arutwo, kuonekaga ta gũkoragwo na ngucanio gatagatĩ ka arutwo na aciari na arutwo na arutani. Thĩna ũkoragwo wĩ kĩ? Nĩ kĩ kĩraria kĩngĩ? Njĩtagwo Teresia Njoki, nyumĩte cukuru wa Ngong'u. Wa mbere ingiuga aciari nĩ maremetwo nĩ gũtũthikĩrĩria kĩrĩa ithuĩ tũrenda. Rĩu wera mũciari ũrĩa we ũrenda, ũcio mũciari ye ndangĩenda gũgũthikĩrĩria, ye ekwenda ũbuate njĩra ĩrĩa ye arenda. No we wĩna wĩna mawoni maku nake ena mawoni make, handũ ambe athikĩrĩrie mawoni maku nĩgetha ongerere rĩ, ye arenda ũbuate make na nĩ make na nĩ ũguo. Kwa mũhiano ta hihi ũngĩkorwo ũkĩenda kĩndũ ta kĩ? Niĩ tuge nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũcerekerea na arata akwa. Gũthiĩ rwĩmbo? Ĩĩ tuge. Na mũciari rĩ ndarenda, na tuge kũu tũgũthiĩ rwĩmbo rĩ, nĩ tuge nĩ nguona maũndũ maingĩ na nĩ ngũkorwo na experience. Handũ mũciari athikĩrĩrie anjĩre nĩguo nĩ ũgũthiĩ rwĩmbo, no he kĩrĩa, tuge nĩ ta nguo, nĩ nguo irĩkũ ũgwĩkĩra, nĩ nguo cirathiĩ cikuonanagia njega kana nĩ nguo decent. Mũciari kũgiria mũndũ nĩ ũndũ ũmwe mũru mũno tondũ mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo na experience ya ũndũ. Mũndũ ndangĩka ũndũ atoĩ. Mũndũ nĩguo aheo rũtha rwa gũthiĩ kũndũ rĩ, nĩ abatiĩ erwo maũru maguo ma gũthiĩ kana maũru ma gwĩka ũndũ. Hau nĩguo ingĩenda kuga. Mũciari agĩkũgiria ũndũ rĩ, nĩ akoragwo nake nĩ agereire ho. Nĩ wona ĩ? Rĩu nĩ agĩrĩirwo akwĩre arakũgiria nĩkĩ, na rĩu ona angĩkorwo nĩ egũkũhe rũtha rĩ, ena expectation iria enacio harĩ we. Ndwagĩrĩirwo gwĩka ũguo. Aciari nĩ mabatairwo kũmenya atĩ twĩ teenager na teenager kwĩna changes cithiaga na mbere. Nĩ wendaga gũthiĩ kũ interact na friends ciaku, so nĩ mabataire matũ understand in a way twĩ teenager. Kwĩna aciari amwe monaga ta ũrĩ o mwana. Koguo nĩ mũgimarĩte mũrĩ anene rĩu? Ti atĩ tũrĩ anene no nĩ mabatairwo mamenye nĩ tũcenjetie twĩ teenager. Mũciari, mũrutani na mũrutwo, no wone mũrutwo ndarĩ na ndarĩ open kwĩ mũciari hamwe na mũrutwo tondũ nĩ ũkuona mũrutani nĩ egwĩta mũciari thukuru amwĩre mwana waku nĩ areka ũũ na ũũ, no we wakinya hau ũkarũra ũkambia kuga thukuru ĩno nĩ mwendete kuonera mwana wakwa ndiũĩ ciathire cigĩikũrũka nginya ũkambia mbara thukuru. Rĩu weka ũguo ĩ, mwana ũyũ akona mami nĩ arandetera ona ndeka ũru, rĩu akaga gũkũhe respect ĩrĩa abataire gũkũhe tondũ nĩ werwo nĩ ũranyua bangi na nĩ wakorwo wĩ mũrĩu thukuru, no we mũciari ũkaiga thukuru ĩno nĩyo yonirie mwana wakwa kũnyua bangi, kũnyua njohi, rĩu ĩ mwana ũcio akaga gũkũhe gĩtĩo tondũ nĩ aramenya ona weka atĩa ĩ no egũka ahithĩrĩre. We mũciari ũgakorwo wĩ mũrũrũ ona thukuru ng'ima ya kũigua ĩkona a kĩgio kĩngĩ. Kũratuĩka mũgiragia ciana gũthiĩ rwĩmbo na inyuĩ nĩ mwathire rwĩmbo, handũ wĩra mwana ũraga gũthiĩ rwĩmbo nĩkĩ rĩ ũkamũnyua ikobi? Nĩkĩ hihi? Ta mũciari ũhoro wa mwana gũka tũikare nake tũrĩkanĩre thĩ tũikare thĩ twĩrane ũrĩa gũthiĩ rwĩmbo, niĩ hakwa ta mũciari ndingĩhota, tondũ mbere hĩndĩ ĩrĩa arĩ cukuru kinya rwĩmbo rũu no maraheo. Nakuo gũkũ mũciĩ twoka twaikara nake thĩ tũcire atĩ rĩu nĩ mathiĩ gũcemania na arata ake. Handũ na hau nja nĩgetha mathiĩ rwĩmbo. Niĩ ta mũciari ngona hakwa niĩ ndingĩhota, tondũ onakorwo rĩngĩ no rwĩmbo rũu, ona gũkũ nyũmba gwaku rĩngĩ kũrĩ ona rwĩmbo, na ona nginya mũrata ũcio akorwo nĩ mũrata makĩrĩ nake no moke kũu nyũmba na rwĩmbo rũu mekĩre na mainĩre o kũ. No ũhoro wa company ĩyo ya gũthiĩ gũthondekwo gũtuĩke atĩ kwĩ rwĩmbo rũgũthiĩ ona hau nja ya mũciĩ, niĩ hau tũtingĩnyitanĩra na mwana. Kũratuĩka atĩrĩ, mũtiramaikaria thĩ kũmera mekwaga gũthiĩ rwĩmbo nĩkĩ, nĩ bunjo ĩrutagwo. Ona ithuĩ hĩndĩ itũ ithuĩ tũkĩrerwo ithuĩ nĩ aciari aitũ, gũtingĩokire ũndũ gũtuĩke atĩ no wĩre mũciari atĩ mwathiĩ rwĩmbo, onakorwo nĩ wathiaga nĩ kwĩhitha wehithaga, na ndũngĩendire kũhane ta kũngĩtuka hanini ũguo mũciari waku arĩ kũria ũgũcereirwo kũ. No rĩu aya rĩu kĩndũ kĩrĩa mekĩte ciana ici citũ tũrĩ nacio, arenda mona mwaikara thĩ nake ũmũthĩ akwĩra gũtikũrĩo ngima, mami anga tũtikũrĩo ngima ũmũthĩ, gũtuĩke noguo gũgwĩka atĩa, gũgũikara auga ũmũthĩ gũtikũrĩo gĩtheri, ũtuĩke ũrathikĩrĩria ũguo aroiga. No nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũhe gĩtĩo ta kĩa mũciari, akorwo mũciari akũbangĩte, tondũ rĩngĩ no ũkorwo ũkwenda kũruga ngima ĩyo na ndũrĩ na mũtu. Nĩ wona rĩu ũkona he bata wa kũmũiguithia. Ĩĩ, nĩ harĩ bata ũmũiguithie, no muonie gĩtũmi atĩ mwana wakwa niĩ nĩ ndĩrarega ũthiĩ rwĩmbo rũrũ, tondũ haha rwĩmbo-inĩ rũrũ ndũĩ andũ arĩa ũgũthiĩ gũcemania nao, no ũcemanie na andũ angĩ marakwendera maũndũ moru na wonere kĩũndũ kĩũru kũu rwĩmbo-inĩ rũu. Mwana ũcio angĩgatuĩka aroneire ũru rwĩmbo-inĩ rũu na nĩ ndĩramũhete rũtha rĩ, mbica ĩyo ĩkuma atĩa? Mũno mũno ndona tũkĩrora ũhoro wa kwaga kũiguana arutwo na aciari, ndĩrenda tũrore nĩkĩ gĩtũmaga mage kũiguana arutwo na arimũ. Arimũ na arutwo mararega kũiguana nĩ ũndũ wa rĩrĩ, korwo arimũ a secondary na primary mahana mwarimũ wa natharĩ rĩ, nĩwona mwarimũ wa natharĩ ekaga atĩa? Nĩwe ũmenyaga ũru wa mwana na wega wa mwana na agatwarana nake na akamũruta ũrĩa kwĩ wega na ũru. Ta rĩu rĩ, no ũrie mwarimũ, niĩ no ngorwo itaramenya kĩndũ kĩrathi, ũrie mwarimũ kĩũria. Ndegũtindanĩra nawe, egũtindanĩra na ũrĩa mũgĩ. Rĩu niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega arimũ makorwo na Koguo ũrauga arimũ mena kĩmenyano? Ĩĩ. Ona arimũ thukuru matiĩ kũgayũkania ciana, tondũ othe gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo makĩnyita kĩrĩa grade ciothe okorwo nĩ gũthiĩ thukuru cia university. Koguo o mwana ena kĩrĩa we anyitaga, rĩngĩ no he ũyũ mũgĩ hena kĩrĩa atangĩnyita no ũtarĩ mũgĩ anyitĩte. Koguo makageria kũmaiguithania nĩgetha ona aya ũguo mahana makahũthĩra makahũrithania ciongo ciao na nĩgetha makanyita kĩrĩa ũrĩa ũngĩ atarĩ. Mr. Kamau, ũhoro waku? Ti mũũru. Kũratuĩka arimũ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũhana ta arimũ a natharĩ, mũtige kwenderera ciana iria njũgĩ, iria ciũĩ mathabu na chemistry, mwende ciana na ũigananu. Nĩkĩ gĩtũmaga hihi gũkorwo gũkoneka ta kwĩna kĩmenyano kana mũthutũkanio? Gĩtũmi kĩrĩa kĩmwe mangĩona ta tũramathutũkania nĩ gũkorwo atĩ ũrona ciana ina maũgĩ matiganĩte, na njuge ndĩ ta mwarimũ nĩ ũhoro wa gũthutũkania ciana njuge nĩ ũkoragwo wĩ very rare thĩinĩ wa macukuru, tondũ tũrĩ arimũ tũgeragia mũno gũ treat ciana ici citũ i level ĩmwe. Njoke njuge ũndũ ũngĩ, njuge ũrĩa ciana irahamba ngathĩ kuma nursery school, primary, secondary school, maũgĩ mathiaga matiganĩte. Rĩu hota gũthiĩ ũkore kĩrathi kwĩna slow learners na kwĩna arĩa marahota gũthoma na ihenya. Rĩu njuge tũrĩ arimũ nĩ tũhotaga kũ understand ciana icio na tũgaciteithĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrenda tũcoke kũrĩ arutwo. Nĩ mwakorwo mũkiuga atĩ aciari rĩmwe makaga kũmũthikĩrĩria. Nĩ aigana haha mangĩhota kũhingũra ngoro ciao kũrĩ aciari? Ta hihi airĩtu arĩa me haha cukuru cia airĩtu, nĩ mũrutwo ũrĩkũ haha ũngĩhota kwĩra mami wao atĩ kwĩna kĩmwana kĩranyenda kana ndĩna boyfriend? Nĩ aigana haha mangĩhota gwĩka ũguo? No ũhote? Aya, reke tũthikĩrĩrie woni waku. No ũhote kwaria na mami wanyu maũndũ ta macio? Nĩguo. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũhote kwaria na mami wanyu maũndũ ta macio? Kĩrĩa mami ekire kuma ndĩ mũnini, anjĩraga atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa ũka twaranĩrie, njĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ ũmũthĩ ũtareka ũũ. Rĩu ĩ, o ũrĩa ndĩrakũra ngĩmenya mami no ndĩmwĩre ũũ, mami no ndĩmwĩre ũũ, na nĩ ũramenya nĩ tũramenyana rĩu, nĩ njũĩ ndathiĩ kũmwĩra ũũ nĩ ekũrakara, no ndagerera njĩra ĩno ĩ, mami nĩ ekũ understand na nĩ ekũ get na andeithie. Nũ ũtangĩhota kwaria na mamu wao ũndũ ta ũcio? Aya, reke tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ we. Nĩkĩ ũtangĩhota kwaria na mamu wanyu maũndũ ta macio kuona nĩ ũragimara? Niĩ ndingĩra mũciari nĩ tondũ ndamwĩra rĩ, nĩ ekuona kwĩ maũndũ kwĩ maũndũ mangĩ yani ndĩra ndĩra niĩ ndĩ mwene ndĩrambia moru. Aya, mwena ũyũ tũigue mawoni manyu. Okay, niĩ hakwa ndingĩkinya handũ ha gũtinda ũkĩmwĩra, gĩtũmi nĩ atĩ wĩ ta mũrutwo. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ ona Bibilia nĩ yugĩte he, he o ihinda na, na, na kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo. Koguo wĩ thukuru ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na maũndũ maingĩ tondũ nĩ ũgũte mwerekera wa kĩrĩa ũgĩrĩte thukuru. Rĩngĩ wĩ kĩrathi ũgatinda ũgĩciria nĩ ũndũ ũhoro wa mwendwa waku na we kinya harĩa arĩ ndũreka endaga gwĩciria athiĩ na mbere na, na gwaka maica make. Atĩ nĩ ũrĩ wandĩkĩrwo marũa nĩ kĩmwana? Ĩĩ nĩ ndĩ ndandĩkĩrwo. Haya. No warie na mamu wanyu ũhoro ta ũcio ũmere kĩmwana kĩna rĩ nĩkĩanyandĩkĩire marũa marauga ũyũ na ũũ. Rĩu ona ũngĩoya ikinya rĩa kwĩra mũciari, kĩrĩa egũkwĩra nĩ ũma atĩ he wĩra o ũrĩa ndauga, o ihinda na kĩrĩa gĩbatiĩ Koguo ndũngĩtinda ũkĩmwĩra? Ĩni tondũ nĩ ndĩramenya atĩ ona anyandĩkĩra ũcio hau kĩrĩa irũa rĩu mũico kĩrĩa thutha wa mũtwe nĩho ũkĩiga mathomo mbere. Okay. Tũrore kũrĩ imwana. Hihi waona na kairĩtu ũkona gaka nĩ kega mũno, no ũrie baba wanyu akũhe mataro kana no warie ũhoro ta ũcio na baba wanyu? Niĩ no ndĩmwĩre tondũ wa rĩrĩ, baba witũ nĩ mũndũ wa gũgũikaria thĩ, agakwĩra rĩu wĩ mũndũrũme nĩ ũrakũra, nĩ ũgũkorwo na bamĩrĩ yaku hau gabere, na nĩ mũndũ ũgũkũ understand ona wamwarĩria, nĩ mũndũ ũrakũhe ihinda rĩaku ũkaria na agakwerethera haha nĩ wora njĩra na agakũrũnga agagũcokia njĩra. Aya, mũrutwo ũngĩ mwanake. Ta rĩu ta niĩ rĩ, mami witũ athakaga anyitagĩra itĩ igĩrĩ, anyitagĩra ya mum na dad, nĩwona ĩ? Niĩ hakwa nĩ ndĩmwĩraga maũndũ maingĩ na nĩ anjĩraga Na rĩu ta rĩu ta rĩu ngĩririkana wega rĩ, he tũbica anyonagia. Tũbica twa e cukuru we. Ũkona mbica. Rĩrĩa arĩ minji. Ĩĩ rĩrĩa arĩ minji. Ũkona ona mbica icio mahũrĩtwo rĩ, ndaraga hatiraga gũkorwo hena anake ta erĩ ũguo, nĩwona ĩ? Koguo ona ndamwĩra ndĩna mũirĩtu nĩ akanjĩra we wĩmenyerere mũno ndũkae gwĩtwo mũthee wĩ teenage nĩwona i rĩu yani ũndũ ũrĩa ndingĩ tondũ nĩ andaraga ũguo rĩ ndingĩenda kũmũconorithia. Aya, reke twambe tũcoke kũrĩ mũciari John Chege. Ũiguano waku kana mataro maku na mwana waku magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinyĩte ha? No hakorwo hakinye handũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo mwana aremwo nĩ gũkwĩra maũndũ ta macio ma boyfriend, girlfriend kana hihi maũndũ marĩa maragerera. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ open atĩa na mwana waku? He kĩndũ kĩa goro mũno kĩragwetwo nĩ ciana ici na ngetĩkania nao. Ũhoro wa mũciari kũgĩa ndũgũ na mwana nĩ key, nĩ cabi nene mũno ya kũhingũra ũiguano ũcio. Na no nyende kũria aciari atĩ maturo na maruo maitũ, our bitternesses, Tũgerie ũrĩa tũngĩhota gũciaũra tondũ amwe tũkoragwo na marũrũ macio ti tondũ wa kwenda gwitũ na mwana ndangĩ understand kana nĩ kwenda gwaku rĩngĩ ĩkoragwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nawe wanagerera. Ta rĩu mũirĩtu waku ũragimara teenager no ahote gũka kwarĩria ũhoro wa boyfriend kana hihi maũndũ marĩa maracenjia mwĩrĩ-inĩ wake? Waiga wega mũno tondũ kairĩtu ka last born gakwa ke form one na moka half term ya mbere twarĩ na a very candid yani mĩario mĩhingũku mũno na nyambĩrĩrie na arĩa me mbere ndĩna mũirĩtu mũhiku na okĩte agĩkagĩa boyfriend ya mbere nĩ ngwĩ- no ngwĩre arĩ ũ na mamenanire nĩkĩ na ngwĩre nginya ũcio marahikanirie Mũciari digital. ndakwĩra ũguo Ĩĩ. my son nĩ hĩndĩ ara graduate university na ndĩrenda gũkwĩra no ngũtarĩre girlfriend iria agĩte na ũrĩa menake thaa ici yes Ĩyo nĩ nĩ tondũ wagĩra, nĩ tondũ ta rĩu ũcio girlfriend yake no igua matihikanĩtie nĩ tũmwĩtaga tũgĩthiĩ ranji ngamwĩra invite your girlfriend tũgathiĩ ranji out so nĩ twaragia maũndũ macio ũrata ũcio rĩ ndũcultivatagwo na ndwambagĩrĩrio hĩndĩ ĩno rĩu ũrenda atĩ akwĩre na girlfriend nĩ wambĩrĩria ũrata kuma ethi. Kũmũthikĩrĩria ndĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmũthikĩrĩria akĩnjĩra na nĩ agĩrĩirwo nake kũhingũkĩra ngoro angĩkorwo nĩ akũhota. No ũmenye ciana nyingĩ itihotaga gũtwĩra atĩ irĩ na boyfriend tondũ ona korwo no akĩnjĩra arĩ na boyfriend rĩ, angĩkorwo rĩngĩ nĩ ndĩrona ihinda rĩake rĩtigĩkinyĩte no ngĩgerie gũkĩmuonia mwana wakwa eterera, eterera tu ihinda no rĩgũka ota kairĩtu karĩa karia harĩa kauga atĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩ thukuru Nĩ right no agĩkorwo na boyfriend no nĩ atĩrĩrĩ, boyfriend ĩyo magũkinyania nayo kũ? He kiugo mũciari ũyũ arauga atĩrĩrĩ, hihi no aremwo, no angĩũka kũnjĩra, rĩu hau nĩho ndĩrenda tũhingũre atĩrĩrĩ, Araremwo nĩkĩ? Araremwo nĩkĩ? Araremwo tondũ nĩ wagire we gũtuĩka mũrata wake kuma e mũnini. Na ũrata kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ mũrata, no ndũrĩ mũrata ũratũma we aigue wĩ mũrata. Gũtuĩka mũrata wa mwana nĩ gũtũma mwana ũcio a understand nĩ ũmwendete kuma e mũnini. Na ũhoro wa kũmwenda rĩ, wagĩrĩirwo kumana na kanua gaku kũmwĩra. Atĩ nĩ ũmwendete. Angĩtuĩka assured ũguo atĩ nĩ ũmwendete, na gwĩka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ affirmation, rĩrĩa eka wega, kũmwĩra nĩ weka wega. Maũndũ mau nĩmo matũmaga mwana akahota kũhingũka atĩ ndarĩ ũndũ angĩigua hinya gũkwĩra. Thukuru nĩ icinĩtwo nyingĩ mũno, arutwo makĩgoma, kana ũkaigua mũrutwo ũmwe nĩ eruta muoyo, nĩ ahĩtĩrio nĩ mũciari, nĩ agirio gũthiĩ rwĩmbo. Nĩ kĩ mũciari angĩkorwo agwĩkĩte nginya wĩrute muoyo? Nĩ kĩ mwarimũ ũyũ agwĩkĩte atĩ ũkamundia matirĩci cia arutwo acio angĩ? Aya moko maingĩhire, aya twambĩrĩrie nawe ndwarĩtio. Rĩrĩa ũrona arutwo magĩcina cukuru, aingĩ matiendaga term two, term one tũtiguaga maũndũ ta mau, na term two gwakinya ũguo atĩ nĩ megwĩka mock nĩguo manjagi gũcina cukuru. Na ũngĩ nĩ ta wana, mũndũ nĩ athiĩ DH. Nĩ wetĩkĩra acio nĩ wana? Ĩĩ, mũndũ nĩ athiĩ DH, nĩ ekĩrĩrwo gĩtheri, ekĩrĩrwo gĩtheri ndanahũna. Akera andũ atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũgacine cukuru. Akanyitana na bad company magathiĩ magacina. Hau ĩ, mũndũ ũcio akariganĩrwo atĩrĩrĩ, kũu kwarĩ andũ mathomagĩra kũu, na atanoka ĩ, kwarĩ angĩ mathomagĩra kũu. Na igerio ona aigua ndegwĩka mock, igerio no cigwĩkwo na ima no igekwo. Niĩ ingiuga ũrĩa ũtũmaga, ũrĩa, kĩrĩa kĩratũma andũ magome kana macine cukuru nĩ mwana kwaga kũiganĩra ye mwene. Mwana akaga kũiganĩra cukuru ĩyo tondũ rĩngĩ mũciari amũtwarire cukuru ĩyo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwana wakwa ndũkamake nĩ ngũgũtwara cukuru njega. Koguo mwana ũcio athire cukuru ĩyo akĩmenyaga ĩno tiyo cukuru njega. Mwana ũyũ akona wega nĩ acine cukuru tondũ nĩwona acina cukuru nĩ ekũingatwo cukuru. Kwanyu kwarugwo gĩtheri nĩ ũcinaga kwanyu? Ũregaga gũcina kwanyu nĩkĩ? Kana mamu wanyu akũgiria gũthiĩ rwĩmbo nĩ ũmundagia mũkondoro waku? Nĩkĩ? Mũndũ no age gũcina kwao nĩ kũigua hena ruo rũrĩa ũngĩgerera rĩrĩa ũgũcina kwanyu nĩ ũndũ thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũkũigua kwĩna ruo rũu rwĩ thĩiniĩ waku, ndũngĩenda kuona mamu wanyu, baba wanyu ona kana ciana cianyu cikĩhereka. No rĩrĩa wathiĩ cukuru waigua nĩ ũgũcina rĩ, nĩ andũ aingĩ makũgerera maũndũ macio. Koguo to we wĩ iki, ti bamĩrĩ yanyu. Mwana angĩgakinya handũ ha gũcina thukuru rĩ, hakoragwo harĩ kũnanio nĩ mũciari. Kwĩ arĩa makoragwo mena mbia nyingĩ, makanania mwana, ona wacina rĩ, nĩ ngũkũruta hau ngũtware thukuru ĩngĩ njegega. Ona wacina rĩ, nĩ ngũruta mbia na njoke neane thukuru-inĩ. No matirarora atĩrĩrĩ arutwo aya, kwĩ wa mũthĩni, ũcio nĩ akũhereka mũno na mũciari wake nĩ akũgĩa mathĩna maingĩ angĩkagerera kũruta mbia nyingĩ thukuru ĩthondekwo rĩngĩ. Nĩ kũnanio. Kwĩ ũndũ mwarimũ angĩkorwo ekĩte wone no ũcine, no ũcinire cukuru? Mahĩtia ma mwarimũ mangĩkorwo marĩ kĩ nĩguo ũcine cukuru? Ithuĩ twĩ ta arutwo kana teenagers nĩ tũgeragĩra maũndũ maingĩ marĩa physically na thĩinĩ witũ changes iria tũragerera nĩ ũndũ wa kũgimara. Na ũgakora mwarimũ nĩ akũhũra onakorwo ndũrĩ na ihĩtia, ũgakora we nĩ waiga feeling ĩyo thĩinĩ waku na ũkauga no mũhaka ngarĩhĩria. Na ngarĩhia gwĩka atĩa? Akorwo ndingĩhota gũkinyĩra mwarimũ, nĩ ngwenda niĩ kũinũka gwitũ na ngũ make sure nĩ ndacina ndomu, na ngũ make sure ndomu ĩrĩa yahĩa ndigũkorwo ho, nĩgetha indo ciakwa niĩ, We ndũrenda gwĩcinĩra hau. Ĩĩ, ndikwenda gwĩcinĩra niĩ nĩgetha indo ciakwa citigare, no harĩa hangĩ rĩ, nĩ hahĩe. Prefect agakorwo nĩ ahetwo, agakorwo empowered na cukuru, rĩu rĩu agakorwo magakorwo tarĩ o matongoragia cukuru ĩyo, rĩu akagĩa kanya kau no eke rĩu aya junior class aya junior forms no ameke ũrĩa wothe ekwenda, rĩu ũkona nĩ arahũra form one, nĩ arahũra form two, rĩu mwana ũcio agakorwo agakorwo ena agakorwo ena pain nyingĩ, rĩu akona no ũyũ mũndũ nĩgetha revenge rĩ, no ndĩmũcinire. Tũgĩũka harĩ we Kamau rĩ, kũratuĩka atĩ prefects matuĩkĩte ta Ngai cukuru-inĩ ona no no a punish kana hihi ona no agũthe mwana kana ena watho mũingĩ mũno kũrĩ arutwo aya angĩ na mararĩha school fees o ũmwe o school fees ĩrĩa ĩmwe na marĩ na uniform ĩrĩa ĩmwe. Reke njuge Muthoni, kwĩ macukuru ũngĩthiĩ ũkore the ma prefects mena hinya mũingĩ mũno ũrĩa gũtagĩrĩire. No nĩ ngũririkana kwĩ watho wacenjirio gũgĩtuĩka school prefects matigakorwo na mawatho ma gũ punish arutwo. Na njuge ũhoro wa discipline rĩu cukuru-inĩ, Twĩ ta arimũ kana administration na especially deputy nĩo makoragwo me in charge wa, ya discipline thĩinĩ wa macukuru-inĩ. Koguo njuge niĩ ndingĩ support atĩ prefects maheo mahinya maingĩ nĩ tondũ no ma, aingĩ ao no ma, no ma misuse hinya ũcio mahetwo. Aciari nĩ marekereirie ciana mũno kũrĩ arutani na magatigĩra arutani mũrigo wa gwĩkĩra ciana mũtugo. Nĩkĩ hihi? Eh, ndĩrenda kuga ona aciari marĩ na ũgũta wa mũthemba wa ũreri. Nĩ wetĩkĩra aciari nĩ Ĩĩ, hau magũtarire? nĩnjĩtĩkĩte mena ũgũta wa ũreri. Tondũ ndũngĩtuĩka atĩ mwana watwarire boarding e primary kuma class 4 athiĩ arĩkie class 8 acoke aingĩre ningĩ form 1 arĩ o boarding, mwana ũcio nginya nĩ wamũima wendo waku we ta mũciari. Nĩ waheria wendo waku tondũ mwana ũcio na ndũrĩ hĩndĩ ũkamenya thĩna wake kana kĩrĩa kĩmũgiaga tondũ na ndarĩgĩaga nginya na ihinda rĩa kwaria nawe. Ũguo ngona hau aciari kũrĩ o mwena tũrakĩgwa na nĩho ndenda gwĩkĩra hinya atĩ nĩ ũgũta wa ũreri, nĩ gũte, nĩ ta gũte. Ĩĩ hau nĩ gũte. Mũrigo nĩ ũtũritũhĩire nĩ tondũ wĩra wothe ũtigĩirwo mwarimũ Mũthoni. Njuge wĩra wa gũthomithia nĩ wa mwarimũ, wa gũ cancel ciana nĩ wa mwarimũ. Ũgathiĩ ũkona kwĩna kĩndũ gĩtagwo parental negligence, atĩ aciari mara expect atĩ mwarimũ no kũhandwo maũndũ macio kĩ mothe. Ũgakora mwarimũ ena wĩra mũritũ mũno wa kũruta na nĩ arerwo a perform. Rĩu handũ hau nĩ harahe thĩna mũno na nĩ ngwenda kũria aciari aitũ matige gũtigĩra wĩra wothe mwarimũ. Hihi nĩ mũiguaga ta mũciari agũtiganĩirie? Niĩ hakwa ndiguaga tarĩ gũteo ndateirwo, tondũ niĩ ndingĩenda gũikara maica marĩa aciari akwa maikaraga. Nĩ ngwenda gũikara maica mega gũkĩra ũrĩa njikarĩte. Koguo niĩ hakwa ndiguaga ta ndateirwo kũu. Ũkona mwana kuma class 4 nginya class 8 agĩthiĩ boarding school, akĩhĩtũka class 8 agĩthiĩ secondary bado boarding school. Ũgakora mwana ũcio ndakoretwo na ihinda rĩnene na mũciari wake. Agakora, ũgakora ta rĩu akaigua we mwenyewe nĩ ta atendetwo tondũ mũciari wake ndakoretwo aikarĩte nake mũno na ndaiguĩte wendo ũcio wa mũciari. Ndĩrenda kũria kĩũria kĩmwe, nĩ aigana mangĩenda boarding schools ininwo haha? Moko igũrũ. Gĩtũmi gĩa kwaga kuga boarding schools ininwo nĩ atĩ harĩ boarding schools nĩkuo mawaganu marekĩka. Ũngĩrora day schools ndĩrona thukuru nĩ ciracinwo, citiracinwo arĩ day tondũ arutani, arutwo acio nĩ maramenya kĩrĩa mũciari wake aragerera angĩkamũtwara day school. No aya me boarding marona maica nĩ makinyire, marona ta makinyĩte twĩtaga heaven wako wamefika. Niĩ ingiuga cukuru ciothe cia boarding nĩ cininwo. Cianinwo nĩkĩ? Cianinwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe, tondũ rĩu kuma e form 1 nginya form 4 e boarding, hangĩthiĩ hatuĩke cukuru nĩ yacinwo, atuĩke egũcoka na 7,000, athiaga mũciĩ ainũka, akanengerwo 7,000 agacoka nacio cukuru. No ithuĩ mũndũ wa day school, ũthiaga nĩ waingatĩrwo bithi ya 3,000, wathiĩ kwĩ mamu wanyu agakwĩra atĩrĩrĩ, mbia tũtirĩ nacio, ĩka ũguo ĩ, oya icembe rĩrĩ, tũthiĩ mũgũnda Ũthiĩ mũgũnda cioneke. ũkenja waru. Kĩoguo rĩu we mbia icio waneo wathiĩ cukuru ĩ, ũgũthiĩ ũ focus na gĩthomo, no ũrĩa wĩ boarding ye athiaga onetio 10,000, oka ainũka ainina thikũ igĩrĩ, akaneo akerwo ke mbeca coka thukuru. Koguo Kĩoguo ona ye koguo athiĩ ũrenda cukuru. ndĩraigua ta ũrauga atĩ boarding nĩ ĩratũnia ciana. Yes, kĩoguo nĩ kuonania cukuru cia boarding nĩ itũnagia ciana mũno. Director of Criminal Investigations nĩerĩga kũruta watho na akiuga atĩ andũ macina cukuru mwagoma mwanyua njohi mweka mahĩtia macio marĩoyagwo ta criminal offense na mũrĩoyagĩrwo makinya marumu mũno ma kĩwatho. Ndĩrenda tũke kũrĩ mũciari Penina wa Kĩromo. No wĩtĩkĩranie na watho ũcio wa DCI atĩ ciana ici cihai cieka ihĩtia rĩkonekana nginya good conduct nĩ atĩ magĩthiĩ gwetha wĩra hau kabere hihi nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkamahĩngĩca kana no mage ona kuona mawĩra hau kabere? Niĩ no ndĩmũnyite mbaru tondũ mwana ũyũ rĩngĩ nĩ ũmwe kana nĩ erĩ na aratũma ciana thukuru ng'ima ihere. Ciana ici rĩngĩ cianyitanĩire irĩ ciana ithano ũrĩa igũcina thukuru. Na thĩinĩ wa thukuru nĩ kũrĩ na mwana o ta ũguo mwanake ũcio arauga, mwana ũrĩ thĩ mũno nginya mĩrĩhĩre-inĩ ya bithi. Na rĩngĩ mwana ũyũ we nĩ arenda gũthoma no ciana ici ithano nĩ icio ũraigua tũkiuga ciana, gatagatĩ-inĩ ga ciana icio kũrĩ ciana cia gũtũnio. Mwana ũrĩa wahĩtia na atwarwo na atuĩrio biũ atuĩke nĩwe wahĩtia, nĩ athiĩ agacikĩre handabu mbere, eherere mwana ũyũ ũrenda gũthoma athome. Thirikari ĩngiuga nĩma atĩ mwana ũcio acina cukuru wake, eka ũru cukuru wake, tondũ nĩ tũkĩũĩ nĩ maracina cukuru, makoraga ciana iria ingĩ, na mũciari agathiĩ akamũtetera na akamũrutĩra mbeca na mwana ũcio akoima. Koguo nĩ oĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmũkinyagĩra. Kĩu nĩkĩo kĩrĩtuĩka kĩhonia, atĩ mwana ũcio amenye ona hĩndĩ ĩrĩa agatuĩka mũndũ mũgima, ũndũ ũcio ũgũtũra ũmũrũmĩrĩire, ũmumĩte thutha, na kwoguo nĩ megũkinya mageciria ta mwana e wiki akona ndakenda kwaga kwandĩkwo gũkũ Muthoni wandĩkĩtwo, nĩ tondũ rekondi yake ĩroiga ti mũndũ mwagĩrĩru, na gũcina cukuru nĩ gũgũthira. Kĩboko he ũndũ gĩekaga, to ũhoro wa kũhũra, nĩ atĩ nĩ gĩatũmaga mwana amenye nĩ harĩ ũndũ ũngĩkwo. Nĩkĩ gĩtũmaga we ũmenye ndũngĩthaka na gũtĩra wĩra, tondũ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ kũbutwo. No ũbutwo, ĩĩ. To mũhaka ũbutwo, no nĩ wega kĩboko gũkoragwo atĩ nĩ ũrona kĩboko gĩkĩhĩtũka. Ona kaba kĩhĩtũkĩre rũgiri-inĩ. Gĩa kũmekĩra heho. Ti gwĩkĩra heho, nĩ kũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ repercussion ya waganu. Njoke ngwĩre rĩu ũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa gũtua that criminal record ĩrũmĩrĩre mwana maica make mothe rĩ, twanona andũ amwe manakorwo marĩ aremi na magakinya handũ makeigua, tondũ tũtirahota gũcoka thutha twĩyũrie ũremi ũyũ ũroima kũ. Mwarimũ haha nĩ njũĩ no akwĩre, nĩ kũrĩ mwana wanakorwo e mũremi e form 2, no agĩkinya form 3 kana form 4 agakorwo nĩ agarũrũkire. Ciana nĩ icenjagia. Nĩ icenjagia, na to ciana. Na ũngĩkona mwana rĩu agĩkinya hau arakinya, akagũra betũrũ, agacina cukuru, already nĩ criminal. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũritũ wa criminal offense. Aya, aya, twambĩrĩrie nawe, mawoni maku. Jesu nĩ augire, gĩboko, mwana ndakanaigĩrwo gĩboko thĩ. Gĩboko nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Koguo mwana ongorwo nĩ areka ũru, nĩ onio gĩboko, gĩkĩ no gĩgwĩke ũcenjie nĩguo ũtige gwĩka maũndũ maya moru. Ũndũ ũcio wa kuga cukuru nĩ iracinwo rĩ, ũcio ndũngĩkora mwana wa mũthĩni agĩka ũndũ ta ũcio. Ndũngĩkora atĩ niĩ njoete maguta betũrũ ya 1000 thiĩ ngacine cukuru, ngiri ĩyo ĩmwe rĩ, nĩ ndĩrabatara kũgũra nayo kĩratũ niĩ, nĩ ndĩrabatara gwĩka nayo ũndũ ũngĩ. Mwana okorwo mwana nĩ araheo pocket Ciana money, ihũrwo nĩguo ciana ũrauga. nĩ ihũrwo, ciana nĩ irĩmwo. Ona thaa ici tũgwĩtaga kũrĩma, nĩ marĩmwo. Okorwo mwana nĩ ena kĩrĩa, okorwo nĩ kũheo mbia ta icio cia pocket money, mwana ũramũhe 4,000 ahire kũ? Kĩboko gĩ thukuru mwana nĩ egwĩtigĩra gwĩka mahĩtia. Koguo na bado no ndĩraunga mkono criminal ĩyo criminal gũkorwo Ĩĩ, watho wa gũtuĩka criminal wacina cukuru. Ĩĩ, tondũ ũmenye mwaki wambagio na rũthandĩ rũmwe. Koguo mwana mwana ũyũ ũmwe eciria gũcina thukuru egũthiĩ atambĩtie ndeto yothe kwĩ ciana icio ingĩ, igĩe na idea ĩyo macine thukuru. Koguo mekwaga kuohwo nĩkĩ? Niĩ nguga gĩboko no kĩeherio to gĩtiteithagia hĩndĩ ciothe. He mũndũ Ndũrenda kũhũrwo we? Aca, to to niĩ tondũ he andũ ũngĩhũra, ũtũre ũmahũra na matikaigua. Na hau hangĩ ha criminal offence, hau nĩ hega tondũ ndũngĩrora ta ta scene ĩno ya Moi Girls, mũirĩtu ũcio acina gũtirĩ ũndũ ekirwo. Koguo magĩrĩirwo nĩ kuohwo. Aya. Matige gũthũkia society. Ha mũciari mwana nĩ ahũrwo tondũ mwana ũyũ wona aingĩ tondũ aingĩirwo ona ti kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte ciana ici ũrona inanĩte ũguo tondũ mwana nĩ oĩ atĩ ona eka atĩa ndarĩ hĩndĩ arĩhũrwo. Niĩ ndirikanaga tondũ niĩ ndĩ wa hĩndĩ ya CPE tweciririe atĩ nĩ tũkũgoma kamũgamo tũrĩ seven ona mũciari ndetirwo wathimagĩrwo kĩnyamũ gĩa kumaga nginya oro kũu enje handũ enje ũngĩkũraga gĩthukĩ gĩtahana na nĩ wenjagĩra ma ndwacokaga rĩngĩ. Ma, Atĩrĩrĩ, kĩboko nĩkĩo ũyũ ciana ciaku rĩ nĩ ũcihũraga we? Ngwaga kũhũra nĩkĩ? Ona arĩ mũnene akĩrĩ o mwana. Nĩguo. Ĩĩ no mwana. Ĩĩ ahĩtĩrie nĩ mwana na ndiendaga kũmenya kana ena mũka. Ĩĩ nĩ ngũtamũra kĩmũtĩ. No nĩ nĩ kũhũra na moko. No akorwo nĩ mũiko wa ngima ũrĩ hakuhĩ. Nĩ gũtamũkia na ndĩmwĩre aume nja anjeherere. Mũngĩenda atĩa nĩguo hihi gũgĩtige kũgomwo, nĩguo mũgĩtige hihi ona kũra mĩciĩ kana maũndũ ta macio? Arimũ, arimũ nĩ makorwo open, matige gũkorwo atĩ twathiĩ kũmera ũndũ nĩ kũgũthũkĩra mũndũ. Koguo rĩngĩ no ĩre, ũrathiĩ kwĩra mwarimũ ũrĩa ũraigua ngoro-inĩ yaku, kana ũrĩa thĩna ũrĩa wĩnaguo, arabu mwarimũ agakũgũthũkĩra, kana rĩngĩ tugaga mwarimũ ena stress ciake. Arimũ matige kũruta stress na arutwo. Ĩĩ. Aya, ehe. Harĩa, hakuhĩ na Njeri, mwanake ũcio. Mũndũ eta mũciari rĩ, we mwana waku okaga kwĩra ũũ rĩ, ta geria kũhorera, horera ũi. Aciari nĩ tũramũthaitha mũno mũhorere. Ta rĩu niĩ ingĩũka ta rĩu thiĩ njĩre mam, mam, He kĩratũ ndĩronire na nĩ kĩa goro. Ndĩmwĩre ũguo ambie kũnjĩra ah we nĩ ũndeithie gũthũkũma we. Tiga kũmwĩra ũguo mwĩre atĩrĩrĩ reke reke nĩ ngwĩrutanĩria ĩ ndona mbia rĩ nĩ ngũkũgũrĩra. Relationship ĩrĩa ĩ thĩiniĩ ya mũrutwo na mwarimũ na mũciari ĩkoragwo ĩ njega mũno na ya kwĩrutanĩra tondũ Mũrutwo ahĩtia rĩ, nĩ arũngwo nĩ mũciari na arũngwo nĩ mwarimũ. Ngoma atũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩra mwana atĩ ũndũ ũyũ nĩ mũru na ndũmuonetie ũru wake. Mũciari nĩwe ũkoragwo na kĩrĩa na gĩtũmi, ũngĩrora mũciari wa mũndũ no ũmwĩre mwana waku ahana ũũ. Kwĩna ciana imwe citũrĩkaga, kwĩna aciari amwe matũrĩkagia ciana ciao. Ũkona mwana nĩ mũtũrĩkithia biũ nginya mwana nginya bara ndangĩehera. No wone mwana ũkuĩte kĩndũ na hĩndĩ ĩyo bara nginya ndangĩkweherera. Aciari magerie kũ appreciate kĩndũ kĩnini kĩrĩa mwana eka. Nĩ kũrĩ mwana atarĩ mũgĩ na mabuku, no mwana ũcio ta rĩngĩ gũthaka gwake mũbira, nĩ oĩ gũthaka mũbira kana ona gũcora, mwana ũcio nĩ oĩ gũcora. No rĩu twĩ aciari nĩ mabatiĩ kũmenya kĩrĩa mwana ũyũ angĩhota gwĩka. Mũciari rĩ, atanakinyĩrĩra gwĩka ũndũ rĩ, Kana mwana ũyũ nĩguo akinye haha ĩ, nĩũĩ ndwambĩte ũkamũhe mathaa maku? Mũciari abataire amenye mwana nĩ kĩndũ kĩa ngũga harĩ ye. Kĩhonia no kĩoneke mũciari kana o mũndũ o wothe angĩtuĩka kĩonereria kĩega harĩ mwana. Ũũ nĩ atĩ, aciari rĩmwe okorwo nĩ ta arimũ kwa mũhuano, okorwo nĩ marenda thirikari ĩmathikĩrĩrie, megũthiĩ mambe mĩbira bara mambĩrĩrie gũcina. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩgũtũma mwana wake age gũcina thukuru? Tondũ nĩ marona niĩ ndaga gũthikĩrĩrio, mũciari wakwa athiaga gwĩka atĩa, kwamba mĩbira bara akambĩrĩria gũcina nĩgetha thirikari ĩmũthikĩrĩrie. Mwana angĩaga kuona wendo mũciĩ nĩ bitterness ĩgĩaga thĩinĩ wake. Twambie kũ understand maũndũ macio. Tũgerie kũrora ciana ta individual, ũ understand atĩ temperament ya mwana choleric ti ũndũ ũmwe na ya mwana ũcio ũngĩ. Wa understand mwana waku rĩ, nĩ ũkũhota kũ deal nake na discipline issues tondũ nĩ ũramũ understand. Nĩ kũrĩ mwana mũkiri, na akira ti kuga nĩ mũrakaru. Nĩ ithuĩ tũrekĩra garbage ciana-inĩ na tũtigeterere kĩndũ kĩngĩ, no garbage ĩgũka out. Aya nĩ wega mũno John Chege nĩ ũndũ wa mawoni maku na arutwo athe ngamũcokeria ngatho cia mwanya ona kwaria na gwĩtĩkĩra kwaria aciari me haha o hamwe na arutani mwakiuga mũkahingũra ngoro cianyu na mwakĩaria maũndũ marĩa maramũhihinya nĩ ngatho mũno. Hau niho twatirihĩra ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ marĩa marĩkia kwĩyumĩria nĩ atĩ aciari nĩ magũtarire harĩ gwĩkĩra ciana mũtugo o hamwe na kwaranĩria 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 arutwo marenda andũ maranĩrie arutwo na aciari arutwo na arutani nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV nĩ nĩ nyuma mũtabarĩri wa ndereti ĩno njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.